Muingi wa gicigo-bunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Mihang'o ũrokire kũrika irebebe-inĩ rĩngĩ ũmũthĩ nĩguo gwetha ũrĩa ũkarirũkia tigiti wa kiama kĩa UDA githurano-ini kĩnini kĩa mwaka ũkĩte. Kũrũmĩrĩra kwa mũrũko ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara Alice Wahome ta minista wa maĩ thirikari-ini. Saduku zimekuja zikiwa zimechelewa kama saa 4 hivi. Hivyo tumeanza kuruza kura kama saa 4:30 hivi. Lakini mambo inaendelea vizuri. Hata kama kulikuwa na fujo kidogo, kuna watu walikuwa wanaona kama kura zinaibiwa, lakini hiyo mambo imeangaliwa, kaonekana hakuna kura ambayo imeimbiwa, lakini tumeona mambo inaendelea vizuri, watu wanaruhusa kura vizuri. Kuna kichwa yote ambayo iko na shida, isipokuwa hii uchaguzi ilianza kama umechelewa kidogo, lakini maofisa walifika mapema na wakaelekea kwa kichuo wakasidikisha presiding officers wakiwa wawili. Mihiga mĩingĩ na kũrĩ ũguo nĩ ĩgomeire ũtabania wa gĩthurano gĩkĩ kĩa wamurani. Kuona mathandũkũ ũndũ ũmwe na maratathi ma gũikĩria kura nĩ macereirwo gũkinya ceceni-inĩ cia wĩkĩria wa kura mathaa marĩa magĩrĩire. Noguo gũcerithĩria kwambĩrĩrio kwa Mihang'o ĩno ũndũ ũmwe na namba nini ya aikia kura arĩa meyumĩririe kũnyita itemi gĩthurano-inĩ. Saa 4 saa 5 na dakika 15 mtu wa kwanza kuruza kura. Kwa hivyo ningeomba tuongezewe masaa. I'm very glad to report that we've had this session and everything seems to be going on well. It also seems like the turnout may not be very high. This is characteristic of a lot of when it comes to by-elections and nominations. In these particular nominations for our party, UDA, we have tried to urge as many voters as possible to turn up and make their choice. Mateta ma ũheani wa mahaki na indo ingĩ cia kũgeria kuhaikia kura mwena ũmwe namo nĩ meyumĩririe na njĩra nene. Kũrĩa ta ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya thukuru wa mũthingi wa Karumu, maabitha a borithi mathing'ĩrĩirio kũingĩrĩra nĩguo gũcokia thayũ. Thutha wa gĩthagathago kwĩyumĩria gũkĩrĩkana kũrĩ na agenti amwe a ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ mekũheanaga mahaki ceceni-inĩ ici. Agents ndio wanazozana kwa sababu wengine wanasema wengine wanapeana pesa, wengine hawana pesa, you know? Hiyo. So watu waache wananchi wachaguane wenyewe bila bugudha yoyote. Tumepata watu wanapea watu unga, chakula cha aina nyingine, wengine wanapeana pesa huku ndani njia za vichochoro. Na tungeomba chama wale watu ambao wote tumewapiga picha, tumechukua majina, tumeripoti kwao, wachukuliwe hatua ifaayo. Thengia wao Mihang'o ĩno nĩ thire na mbere guothe Kandara gũtarĩ na gĩthagathago gĩothe kĩyumĩririe. Gũkũ aingĩ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ macũngĩrĩirie ũndũ ũyũ makĩranĩra gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano gĩkĩ angĩkorwo nĩo mekũhotana kana mage kũhota. Mũigana wa andũ 14 nĩo marahũranĩra tigiti ũyũ wa kiama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa Kandara nĩguo gũkang'ethanĩra na arĩa mekũrũgama na ciama ngũrani gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa gĩgatabanio tarĩki 5 mweri wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Ngirivotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra wa Gunyama.